Kũringana na watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 221 mendekithia mothe ma mahũthĩro ma mbeca magĩrĩire gũtemanio bunge ĩkuruhanie mũingĩ na njĩra ya kũngania mawoni igũrũ rĩa mendekithia macio na abunge macoke maikie kura ya mũthia ya kũhĩtũkia kana kũgũithia mendekithia macio. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa wanjĩtie bunge-inĩ ya bũrũri, mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca ma mwaka ũyũ magĩtemanio mbere ya bunge thutha wamo kũhĩtũkio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta. Nĩgũkoretwo na mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca ma mathara ma mwaka ũyũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, abunge makĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhenio. We want to urge Kenyans from the floor of this house that the real finance bill is with us now. There should be no misinformation, disinformation, misrepresentation, and misinformation of the public, Mr. Speaker. The finance bill should be interpreted in accordance with what is written in the finance bill. And please, we have only one finance bill in the House. If you want to import your own things into the finance bill, that please don't mislead Kenyans. Mendekithia ma kĩgĩna ma mwaka mũhĩtũku nĩ marehirie ũrugarĩ, mũingĩ ũkĩrakara nĩ kuongererwo magoti na gũkĩgĩa na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z. Mĩrũrũngano ĩyo yakĩrĩirie nginya president akĩaga gwĩkĩra kĩrore nĩ mendekithia marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Ũguo thirikari ĩkĩgĩa na ihoro rĩa ũngania wa magoti rĩa ciringi bilioni 344. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia ngoro cia mũingĩ, rita rĩrĩ thirikari ndĩkuongerera mũingĩ magoti. Igoti rĩa gĩcunjĩ kĩmwe gaturumo ithano rĩa ũtungata wa nenda-inĩ nĩ rĩteanĩirio. Indo cia ũthondeki wa ndege nacio nĩ ciehereirio igoti, ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki rũhonge rwa ũkui wa ndege. Thirikari yugĩte nĩ kũnyihia ũitangi wa mbeca na gũthinga mĩanya ya ũngania wa magoti. Finally, I encourage members to actively acquaint themselves with the contents of the estimates and to participate in the exercise and ensure that their views and those of their electorate are taken into account during the consideration of the national budget. Speaker wa bunge nĩ athiĩte na mbere na kũria abunge marĩrĩrie mendekithia macio cikaro-inĩ cia bunge handũ ha gũtwara mawoni kana marakara mao kũrĩ mũingĩ, na bunge nĩ kuo mawatho matungagĩrwo na gũcenjio. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this House. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this House. Mendekithia mawatho wa kĩgĩna nĩmo mahũthĩkaga harĩ ũharĩria wa bajeti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtemanio bunge nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ĩgĩkinya ciringi trilioni 4.2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.